Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nitwamugeithia eroreri a Theophilus TV na athikiriria a Theophilus FM. Nĩ ithuĩ a yuthi a Theophilus Church Njatha-inĩ nĩtũramwĩtĩra semina ya yuthi ĩrĩa ĩgakorwo mweri 24 nginya mweri 28 mweri ũyũ wena. Ngai wa muoyo amũrathime mũgĩũka. Todo dumane goka Theophilus ne Murata wa Ngai kuhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai.
marĩtwa manyu nĩmandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge ndimatigithũkanĩtie na ruo rũrĩa rũrĩ kuo, ndimahithĩte guoko-inĩ gwaku Mwathani, wĩtĩkĩre gũtũhitha, wĩtĩkĩre gũtũrũĩrĩra, wĩtĩkĩre gũtũhotanĩra nĩ tondũ kwĩna ruo rũnene. Gĩkuũ nĩ wanjarĩirie na mũgambo mũnene na ũkĩnjĩra nĩ kĩhingũrĩirwo, no ũkĩnjĩra nĩ gĩteng'erete mũno. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ũndũ ũcio na ngĩwanĩrĩra na ngĩwaria, na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mekĩrĩte ũira ũndũ-inĩ ũyũ, ona niĩ no njĩkĩrĩte ũira ũndũ-inĩ ũyũ. Ngai ona rĩera nĩ rĩcenjetie thĩinĩ wa thĩ ĩno yaku. Gũtirĩ thayũ mũthamaki wa thamaki, gũtirĩ gĩkeno mũthamaki wa thamaki. No Ngai ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ, na ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ, ndũkae kũira ngoro nĩ ithuĩ mũthamaki wa thamaki. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ we nĩwe gĩkeno gitũ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ. Mwathani tũrũĩrĩre, tũiguĩrĩre tha Jesũ kĩgongona gĩtheru. Honokia no honokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, honokia hamwe na nyũmba yakwa mũthamaki wa thamaki. Tũtigithũkanie na mĩrimũ ĩno na mbara ici ciothe ciĩkuo thĩinĩ wa mũhuro-inĩ wa riũa, ithuĩ twĩ kiugo-inĩ gĩaku Mwathani, na tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki. Gĩtĩ gĩaku nĩ gĩtheru gũkĩra riũa Mwathani. Twainamĩrĩria mothiũ maitũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, twakwĩrwo tũririkane no tuohere mehia maitũ, tũtigithũkanie na cioho ciothe cia ndaimono, tũrũĩrĩre mbara ciothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai wakwa Mwathani wakwa, rĩu nĩ kũrigithĩtie nĩ atĩa, no harĩwe tũtirigĩtwo nĩ atĩa. Nĩkĩo ndĩrakwambararia na ngagũkumia Ngai, na ngakwĩra wĩ mũtheru na wĩ mũtugi. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku na gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Wanjarĩrie na mũgambo mũnene, wanjĩra kanitha ũiyũrĩte maroro ma thakame, na nĩ wega huhe coro njĩre kanitha wĩrire, nĩgetha thambio na ũtherio ũhoro wa maroro ma thakame. Ngai wakwa Mwathani wakwa, wanjĩra atumia kanitha maroimagara na maroro ma thakame, athuri a kanitha maroimagara na maroro ma thakame. Ũguo nĩ kũrĩ na gĩko na nĩ kũrĩ na gĩtangĩko kĩnene thĩinĩ wa makanitha. Jehova, kanitha ndũrĩ ũrathera, kanitha ndũrĩ ũrakinyanĩria ithimi. Niĩ ndirĩ ndĩragacĩra, ona ndirĩ ndĩrakinyanĩra, ndungata ici itirĩ irakinyanĩra, cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. No nĩ ndakũhoya mũno Ngai, ũnguũrĩrie ũndũ ũyũ wĩ thĩinĩ mũno, nĩgetha ndaũkwo na menye ũrĩa ngwĩra kanitha waku mahinda ma marigĩrĩrio. Jehova Ngai wakwa Mwathani wakwa, igua tha, ringwo nĩ tha Ngai kĩgongona kĩama. Kanitha nĩ ũiyũrĩte ũhinga na nĩ ũrakarĩtio nĩ ũhinga ũyũ. Kanitha nĩ ũiyũrĩte ũmaraya, nĩ ũrakarĩtio nĩ ũmaraya ũyũ. Kanitha nĩ ũiyũrĩte ũragani, nĩ ũrakarĩtio nĩ ũragani ũyũ. Tũraruta magongona matangĩkũgocithia na matangĩgũtĩithia Ngai. Ndainamĩrĩria mothiũ makwa, ũthiũ wakwa ndahitha kanitha waku ũrĩa ũregũrĩire na thakame yaku. Njiguĩrĩra tha na ũhotanĩre ta kĩndũ gĩaku Ngai. Reke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nginyie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana.
nä njå nä kä hä tanagwo nakio mĩena yothe na yumaga rũhuho, no we tondũ wĩ Ngai ũiguaga, we wĩ Ngai tondũ wĩ Ngai ũtoranagia, ndĩ guoko-inĩ gwaku mũthamaki wa thamaki. Atumia aya matikũangamia rĩngĩ, athuri aya matikũangamia rĩngĩ, tondũ nĩ mekũigua mũgambo waku na maũrũmĩrĩre. Anake na airĩtu na ciana cia ngenge ũnjĩrire no kũhagaiga marahagaiga, ũnjĩrire nĩ ikombe ciao marahaka gĩko, nĩ thani ciao marahaka gĩko, no Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ harũrũkia hinya no nene ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ũnjĩrire nginya thani cia kũrĩra ciĩna gĩko, wanjĩra ikombe cia kũnyuĩra ciĩna gĩko, wanjĩra kĩndũ gĩothe kĩhũthagĩrwo nĩ mũndũ kĩna gĩko. No ndahoya ũnjiguĩrĩre tha na wĩkĩre ndũmĩrĩri ĩno kanua-inĩ gakwa ĩkinyĩrĩre andũ aku ũrĩa ũkwenda mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha. Hinya wa gũtorania nĩ waku Ngai wa igũrũ, nĩherete mawĩhia na mawaganu maya, nĩherete ruo rũrũ Mwathani, nĩherete waganu ũyũ Ngai. Njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũtoranagia, nĩgetha kĩgongona gĩaku gĩtikainaine, nĩgetha andũ aya matikahurunjũke, nĩgetha andũ aya marũgame wega kiugo-inĩ gĩaku na matũũre matwaranĩte hamwe nawe ho nginya mũico wa mahinda. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ngĩhoya gũthererio kĩgongona gĩkĩ Mwathani, tondũ nĩ gĩgũtũma andũ aingĩ moimie ũkombo-inĩ, nĩ gĩgũtũma andũ aingĩ makũmenya na magũtaũkwo, nĩ gĩgũtũma andũ aingĩ mohorwo, nĩ gĩgũtũma andũ aingĩ moimĩranie ngoro nawe. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndĩ moko-inĩ maku, athuri aya me moko-inĩ maku, atumia aya me moko-inĩ maku, anake aya me moko-inĩ maku, airĩtu aya me moko-inĩ maku, hona ciana nyinyi. Twahoya kũhithwo Ngai, ũnjĩrire nduma nene nĩ kũrekererio thĩ, ng'aragu nene nĩ kũrekererio thĩ. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndirĩ na nganja ũndũ-inĩ ũyũ, ndũrĩ wahitha ndundu ona ĩrĩkũ, ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ weka ũndũ ũtanjarĩirie, ngakena na ngakũgoca na ngakwambararia, nĩ tondũ ndũrĩ wahitha ndundu. Ũnjĩrĩirie ũhoro wa ng'aragu ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa megũtherema, yambĩrĩirie mabũrũri marĩa marĩ na nja, ĩcoke ĩingĩre gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika, na wanjĩra nĩ gũkũgĩa nduma nene, nĩ gũkũgĩa ruo rũnene, nĩ gũkũgĩa mbugĩrĩrio nene, andũ nĩ mekwambĩrĩria kũringĩka nĩ nyota, tondũ maĩ nĩ mekwagithio hinya. Mũthamaki wa thamaki, irio nĩ ikwagana nĩ ikwagithio kĩene, no we wĩ Ngai, nĩ tondũ mahuru marĩa mahũthagĩrwo rĩrĩa matwaragĩra Elijah gĩa kũrĩa matithirĩte rĩera-inĩ. Ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, ndakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki, ũhithe kĩgongona gĩaku, ũhithe andũ arĩa marĩ aku, ũmarũĩrĩre na ũmahotanĩre. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩtoranagia. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũthamaki. Wanaguũria maũndũ maritũ mũno, ndaria makoneka no itherũ, ndaria makoneka ta matarĩ ho, no rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtirĩ hĩndĩ ũrĩ wakorwo ũkĩhitha ndundu. Arĩa aku makwendete mũthamaki, ndĩ guoko-inĩ gwaku, hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, ndigithũkania na kĩhumo gĩakwa kĩrĩa njiarĩtwo, ndigithũkania na rĩtwa rĩrĩ njĩtĩtwo, ndigithũkania na arĩa twĩtainwo nao, ũhũthĩre ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thĩna yothe nĩ ĩgũthira, maũndũ mothe marĩa marĩ kuo nĩ megũthira, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtigara. Ndũgame wega kiugo-inĩ gĩaku Mwathani, ũhotithie nĩgetha nyanĩrĩre, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtugi waku wonekane. Thayũ gatagatĩ-inĩ ga athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Mũthamaki ndamahitha guoko-inĩ gwaku, ndametĩria ũtorania waku. Maiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku, tũiguĩrĩre tha Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ nduma nene, nĩ ruo rũnene, nĩ ng'aragu nene Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mũthamaki wa thamaki, ĩrĩa ĩgũtũma andũ aingĩ matungate ndaimono, ĩrĩa ĩgũtũma andũ aingĩ mahũgũkĩre ũthamaki wa nduma. No nĩ ndahoya gwĩtiria ruo rũrũ, nĩ ndahoya gwĩtiria thĩna ũyũ, nĩ ndahoya gwĩtiria maũndũ maya, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti.
wetha makangoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ, we Ngai mwĩhokeku, Ngai mũigua-tha, iguĩrĩra andũ aku tha, we waragia hitho-inĩ, we waragia iroto-inĩ, we waragia cioneki-inĩ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ thengio Ngai wa igũrũ, tũiguĩrĩre tha mũthamaki, tũtigithũkanie na mĩrimũ ĩno, tũtigithũkanie na mathĩna maya, tũtigithũkanie na ruo rũrũ, tũtigithũkanie na ndumo ĩno, ũndũ ũguũrĩtie nĩ ũhingaga, no nĩ ũrũagĩrĩra kanitha waku, ũrĩa ũrakuĩrĩirwo mũtharaba igũrũ, nĩ Jesũ mũrũ wa Ngai. Nĩ ngũgũkenerera mũno na nĩ ngũkũgoca, nĩ ngakwambararia mũno na nĩ ngũgwĩtigĩra mũno, nĩ tondũ nĩ ũgũtũhotanĩra, nĩ ũkũrũĩrĩra andũ aku, nĩ ũkũhotanĩra andũ aku. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio Ngai we ũiyũirwo nĩ tha, nĩ thengio we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩratũgĩra. Ici nĩ ndungata ciaku, aya nĩ andũ aku, aya nĩ andũ aku arĩa ũthurĩte na ũkamũra mahinda ma marigĩrĩrio, ũmathurĩte hena gĩtũmi kĩega na kĩiganu, ũmathurĩte hena gĩtũmi kĩega kĩrĩa nĩ ũbatarĩtio nĩo, nĩ ũbatarĩtio nĩ ngoro ici citũ, nĩ ũbatarĩtio nĩ mĩĩrĩ ĩno itũ. Eheria ruo rũrũ Mwathani, heria thĩna ũyũ Ngai, ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ maũndũ-inĩ mothe, na nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Nĩ warĩtie na wĩkwaria nĩ waria, nĩ ũguũrĩtie, wĩkũguũria nĩ ũguũrĩtie. Twĩ moko-inĩ maku, twahoya kũhithwo nĩwe, twahoya gwĩtigithũkania na ihumo citũ biũ, twahoya gwĩtigithũkania na arĩa twĩtanĩtio nao, twĩyohanie na ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Thĩno indo iria irĩ kuo nĩ igũthira, maũndũ marĩa marĩ gũkũ thĩ ĩno nĩ megũthira, no kiugo gĩaku gĩtiĩthira. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndahitha ndungata ici thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩtĩkia ũtorania nĩ waku, ngĩtĩkia hinya nĩ waku Ngai, na ngĩtĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Twarana na ithuĩ kiumia gĩkĩ, twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe kiumia kĩngĩ, twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe mũthenya ũngĩ, watwambararia rĩtwa rĩaku Ngai, ona tũtarĩ agĩrĩru maitho-inĩ maku, ona tũtakinyanĩrĩtie ithimi, ona tũtagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ. Nĩ kũrĩ megũtũtiga, nĩ kũrĩ mekwĩruta moko-inĩ maitũ. Jehova mũthamaki wa thamaki, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndathaithanĩrĩra ngoro yothe ĩ haha, ona meciria mothe me haha. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, hatikagĩe ona ũmwe ũkũũra tiga wa gwĩte Mwathani. Ngai rũũru nĩruo ũnengerete, ũrĩa Jeremia aroiga, rũũru rũrũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩ, rũũru rũrĩa ndakũnengeririe ũrĩithie rĩ, rũkĩrĩha. Jehova gitĩra rũũru rũrũ, gitĩra andũ aya Mwathani, gitĩra ndungata ici, nĩ tondũ nĩ ciaku Mwathani. Ndamathaithanĩrĩra ũgitĩri mwega na kũhithwo nĩwe na kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku. Rĩrĩa ũkũnjũria rũkĩrĩha rĩ, rũrũ rũũru rwa athuri na atumia na anake na airĩtu, ona ciana cia ngenge, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũmenyo, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tiaima tawa manyu todo dumane goka dumanene godo gode matawa ne mahwa
magwatio gwatia imata wa manyu more na wendo munene mwathanie hakuhithuka matawa ni magwatio andũ ngiri nyingĩ rĩu maikaire makomete ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka gwatia imata wa manyu more na wendo munene mwathanie hakuhithuka matawa ni magwatio hakuhe mũhikania nĩaroka nwarĩkinya ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria gwatia imata wa manyu more na wendo munene mwathanie hakuhithuka matawa ni magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja gwatia imata wa manyu more na wendo munene mwathanie hakuhithuka matawa ni magwatio gwatia imata wa manyu more na wendo munene mwathanie hakuhithuka matawa ni magwatio tutigaine gukuhiriria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ona tutigaine gukuhiriria metha-inĩ yaku Mwathani. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩhoya kũhithwo na kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Ndahoya gũtungatwo nĩwe Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ Ngai, nĩ tondũ we nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ. Na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthurĩte na ũkanyamũra na ũkanjitĩrĩria maguta. Niwe ũnjaragĩra metha ĩno kĩroko twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, nigetha twarie mũgambo waku Ngai. Niĩ ndirĩ indo ingĩhota kwĩĩkĩra ũtahotithĩtie, ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga Mwathani ũtandeithĩtie ũrĩa nguga na ũrĩa ngwaria. No ndahoya kũhithwo mũno nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga.
ndahoya tha ciaku mwathani cinginyirire na uhe roho wa ugi no menyo no tauku na nigetha Ngai kigongona kia makanitha waku uikare uri urenda mahinda mama marigiririo nigukania thino uhoi wa mihianano nigukania thino mawaganu ndimamenyithie gutire Ngai ungi tiga we wahotithia mwathani nigukena na nigukwira muno nigukena muno nigwenyihia muno Ngai witu kigongona kia matuini ukihuthira tu ota kindu giaku kia wira njiguirira tho kihuthira no ririkane ndi mundu umbite na moko maku no ririkane ndi mundu uciaritwo guku muhuro wa riua agakurira mawaganu-ini na mehia-ini ona maundu-ini maritu Jehova ndukae kurora wonje wakwa kana uhuthu wakwa we wi Ngai uyuirwo ni tha wi Ngai uyuirwo ni utugi ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha muno nindakwambararia muno na ndagutia na ndagukumia muthinjiri mwega nindagutia muno Ngai ngihoya gutherio na kuiguirirwo tha niwe nindahoya unyonekanira ni tondu we niwe Ngai witu ni thengiu ni tondu wa thuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya unengerete mahoya-ini maya ma rucini ndacokia ngatho ni tondu wa gutwihokera ndagika-ini no na ithaa riri Ngai kigongona kia matu-ini we uikarite guoko-ini kuria kwa Jehova Jire ni ndagutia ni tondu wa utungata uyu wa mahoya maya ndanengera na programu ino moko-ini maku mwathani Jehova mihithage no tuhe fifa no tuhe gwitikirika riera-ini riri ndaregana na mbara ciothe cia riera-ini Ngai kigongona kia matu-ini irathimo iria werekeirie kuri ithuĩ ni tuciamukirite hinya waku uria werekeirie kuri ithuĩ ni tuwamukirite twaregana na mbara ciothe cia riera-ini iria irehagwo ni mucukani twetia muraika murui mbara nigetha turuwirire na tuhotanire mahoya maitu kuria mohagirwo riera-ini na kuria mahingagirwo Jesu muru wa Ngai tuteithie no tuhotanire indo citu cia noho mwathani wanaciohora ritwa riaku rirotugira rathima moko maya maitu rathima meciria maitu na mĩĩrĩ ĩno itu itikira Ngai kigongona kia magututeithia nigetha tuhote kwanirira na kuga wi muru wa Ngai uria wi iguru muno thino yothe igue na emenye ati ni uragira kanitha na nduraikara Ngai wakwa mwathani wakwa tuteithie kuhunjiria andu aya nigetha maigue mugambo waku Ngai no tuhuthirie tungata uyu ni tondu ni uri tha na ni uri hoti tuhuthirie wira uyu ni tondu wi hinya muingi tuheage ugi no tauku no menye no tauku wa maundu na nigetha Ngai kigongona kia matukugocithie na tuguteithie twiririirie gugaturania nawe miaka itari muthia guku thi ni turamenya twikuo gwa kahinda kanini no turiuma thi ino no turikua tuthire no kiondu kiugo giaku gitithiraga na gitikuaga Jehova Ngai kigongona kia matu-ini nikio tureririria muno uthingu no theru tondu itithiraga ni ciaku tuteithie guikara turi athingu ithuĩ tandu no tugerie no turemwo no kiugo giaku ni gigutuhotithia tondu ni kiugi mbari ciothe na ni kiohoraga twi moko-ini maku we Ngai wa iguru we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini we Ngai hamwe na ithuĩ maundu-ini mothe turirikane utureithie no tutungate Jesu kigongona githeru ndenengera na moko-ini maku ngikwira unjiguirire tha na Ngai wakwa mwathani wakwa unyite guoko ariwe nigetha ndikae kwerekeria kirindi giki kuria gitagiriire ndeithia kumiria ruru ruru mwathani ndeithia kunyitirira ruru ruru he roho wa umenyo na ugi nyitirire athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi na nigetha othe ndigirire ni makinya ikenero kuria Ngai kigongona kia mundu o wothe akoragwo akiririria wendi wakwa ni tugaturania nawe hamwe nao miaka itari muthia wendi wakwa Ngai kigongona kiama ni tuinamirire Ngai wi uturaga muoyo no tutikanae kuinamirira mihianano ndeithia Ngai kigongona kiama ndikana misiri kanitha waku ndeithia ndikanae kuhitithia kamwe gatutu hotithia Ngai kigongona kia matu-ini nigetha wira waku rugame guku muhuro wa riua we niwe nguhunjia na niwe ngwaria uhoro waku na we niwe uhotithagia na niwe umenyithagia uria urenda na uria utari ritwa riaku rirotugira muno Ngai ni ndaguthaitha ndukae kuriganirwo ni nie na riri muthamaki ndukae kwaga kuhe ugi no menyo no tauku na wendo wa kiugo giaku muno makiria nigetha hote guthomithia andu aku na nigetha hote kuongerera andu aku ugi na hote kumatigithukania na uhoi wa mihianano ona uria wihithite muno ona uria utarataukika
ukahe roho guorio nigetha ngamataurira na makamenya ritwa ria Ngai witu rirotugira muno, ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. Wi Ngai hamwe nani itikira kundongoria riwe, kiria giothe mbatarite moko-ini maya makwa njikirira ni tondu wi Ngai. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki, ndaria kirathimo iguru ria thuri aya na atumia na anake na airetu ona ciana nyinyi, maririkane no matoranirie. Aria turi nao mari mabũrũri-inĩ ma nanja maririkane, aria turi nao mari thiini wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya maririkane, miena yothe ina yumaga rũhuho. Ndetiganĩria harĩwe Mwathani, itikira tukuhuthagira ta kindu giaku kia wira, itikira tukuhuthagira ta kindu giaku Mwathani. Jehova nigetha kanitha waku mahinda maya Ngai kigongona kia matu-ini uigue no menye no taukwo ni wega no nene waku. Jehova ndeithia Ngai kigongona kia mahuthira na undathime. Ndeiga moko-ini maku Ngai, ngikwira kigongona giki gia Theophilus TV ki moko-ini maku. Wega waku reke utuigane, kiugo giaku reke gituigane. Githima giki niwe wenjete, aria mari nyuagira githima giki Mwathani ona makihunaga Jehova ni mariciaraga, ni maritigaga kuhuna. Aria mari nyuaga githima giki Ngai ona matari na maciara ni marigiaga maciara, ni tondu ni githima giaku na niwe wenjete. Kiugo giaku nikio gi thiini wa githima giki na giticenjagia ona kana gikagaruruka. Kiugo kiria kiri ugitiri, kiugo kiria kiri uhonio, kiugo kiria kiri na upako wa mithemba yothe twi moko-ini maku Ngai. Ni thengio Jesu kigongona githeru, ni thengio we uyuritwo ni tha, ni thengio we uyuritwo ni utugi. Muthenya wa umuthi twaiga moko-ini maku, tugikwira Ngai kigongona kia ma, tugitire no tutigithukanie na uru wa muthenya wa umuthi, tugitire no tutigithukanie na mirimo ya muthenya wa umuthi, tugitire no tutigithukanie na mikosi na mathina ma mithemba yothe. Maruo mothe twehererie ni tondu ni uri tha na ni uri hoti. Tutongoria riwe ni tondu we niwe Ngai witu, tugitire riwe no tumenyerere riwe ni tondu we niwe hoti witu. Kigongona kia matwi moko-ini maku, tuteithie ututongorie maundu-ini mothe. Wi Ngai hamwe na ithuĩ na wi Ngai hinya witu, na ithuĩ ni tugukwira ni matua mega na marumu tutuite makwaga kuinamirira Ngai iria ikaiguaga, Ngai cia mihianano, Ngai iria uthuire, Ngai iria itaragia, icio tutikuinamirira. Tugutura tuinamirire Ngai uria uturaga muoyo, na gutire Ngai ungitiga we. We niwe Jehova Jire, we niwe Jehova Nisi, we niwe Jehova Lava, we niwe Jehova Sidikenu, we niwe Jehova El Shaddai, we niwe Jehova Shama. Maritwa mothe makugegania ni maku, na ni ukenaga ukimetwo Ngai wa iguru. We niwe Ngai uria twiriragiria, we niwe tuguturira. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai, we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Ni ndakwinyihiria muno muru wa Ngai uria wi iguru muno, ni ndakunenehia muno we mwene ugitiri, we mwene thayu, we mwene uhotani, we uyuragwo ni tha no tugi gakinyirira andu aku, tuiguirire tha no tugi waku tukinyirire. Ni wega Jesu kigongona githeru, ni wega Jesu kigongona kia matu-ini, we muthinjiri wa thinjiri, Ngai wakwa munene wa nene. Ni ndakunenehia muno Ngai wa iguru, ni ndagutugiria muno muriithi mwega, ni ndakwambararia muno we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai. We uratoririe gikuo na kwa ngoma, we uratoririe mihianano yothe, ritwa riaku rirotugira. We uturite utoranitie thino, ugatoria Ngai iria itaiguaga na Ngai iria itaragia. Ni ndakunenehia muno Jesu witu, ni ndakwambararia muno muriithi mwega, ni ndakwambararia muno mutheru wa theru. Ritwa riaku ni inene na ni riri hinya. Ngiguthaitha witikire gukorwo ri hamwe na ithui, itikira gutwarana hamwe na ithui, itikira gututhikagiriria twakaya, twagwita twitikage. Nikio tukuhoyaga ni tondu ni tucokagiria mahoya, na we ni utuiguaga no gatuthikiriria. Ni ithui andu aria umbite na moko maku, ni ithui andu aria ehia mari muhuro wa riua, no ni tukui, ni tukumenyete, na tugatua matua mega na marumu magukurumirira na kuga we niwe Ngai. Twi moko-ini maku Ngai witu, tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya,
tuiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tongoria meciria maitũ arĩ we, twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo. Twatheria ngoro ici citũ Jehova nĩgetha wone ha kũhurũka. Twaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku, no ndĩkaga ũrĩa ũgũkenagia. Tuiguĩrĩre tha Mwathani, nĩgetha tũmĩthambie na tũmĩtherie na thakame yaku, ĩgacĩre na ĩkinyanĩre wega-inĩ waku. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, no tũtongorie mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Tũtongorie njĩra-inĩ citũ ciothe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Jehova, nawe ndũrĩ ũndũ ũgũtoragia kana ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, tũgĩkwĩra we wĩ Ngai, we wĩ mũtheru, we nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti, we nĩ ũtoranagia, we nĩ ũhonokanagia, we nĩ ũhonanagia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩkĩo tũtikũinamĩrĩra Ngai ũngĩ, tondũ we nĩwe Ngai. Na twakũnenehia nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrotũũra ũgacĩrĩte na ũrotũũra ũnenehete, mũthamaki mũnene, mũthamaki wa thamaki, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, mũrutani wa arutani. We mũrũ wa Ngai ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai, nĩ twakũnenehia mũno Jesu witũ. Nĩ twakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ twakwambararia mũno we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtarĩ guoya na we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tweiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe. Tũgĩkwĩra we nĩwe thayũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũtorania witũ. Twĩ harĩ we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũruta kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru, tũmenye maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watũnyita guoko, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩtino ya barabara, nĩkĩo watũtigithũkania na ikuũ ciothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩrimũ yothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mathĩna mothe. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we wĩ Ngai hinya witũ. Twĩ harĩ we mũrĩithi mwega, twĩ harĩ we Jesu mũrũ wa Ngai. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tũrathimĩre ũtungata ũyũ Ngai. Tweiga harĩ we, tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Reke kanitha waku ũgĩe na hinya, reke kanitha waku wongerereke, nĩgetha tũgatũrania nawe Jesu. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũkũĩ na nĩ tũkũmenyete, na tũkamenya we nĩwe Ngai witũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ magũrũ-inĩ maku. Tũkwĩnyihĩirie mũno na tũkwambararĩtie mũno, tũgĩkwĩra wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Tweiga harĩ we, tũmenyete we nĩwe ũheanaga gĩkeno, we nĩwe ũhonanagia na nĩwe ũheanaga thayũ, na we nĩwe ũtongoragia andũ arĩa wendete. Tũtongorie mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũtongorie mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũtongorie ũtungata-inĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩa tũragũtungatĩra mahinda maya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Utangirira muno ikuona Jesu agithinio hau mutharabaini
ndiakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Mumunya akira athigari uyu niwe munyitei mumuoe na ndakore mugienda kumuraga uhoro ni wanyu. Mamunyita mamuana mikanda utuko mamutwarire kuri Pontio Pilatu nake ucia musirithie akimurio nĩ Ngai nake Jesu akimwĩra na mandĩ Ngai nĩ ũkanyona. Munene akiuga ndiri wake akana Jesu gatatu nayo ngũkwĩgĩrama akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kayũtarĩ thoni rĩrĩa gwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩtwamũgeithia eroreri a Theophilus TV na athikĩrĩria a Theophilus FM. Nĩ ithuĩ a yuthi a Theophilus Church Njatha-inĩ nĩtũramwĩtĩra semina ya yuthi ĩrĩa ĩgakorwo ku mweri 24 nginya mweri 28 mweri ũyũ wena. Ngai wa muoyo amũrathime mũgĩũka. Tawa manyu todo dumane goka. Theophilus ne mũrata wa Ngai kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai.
mũrata wa Ngai kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Ni ndiho na ndina thayo wa ithe witu na ngakenio ni Ngai ni tondu wa kunjitikiria guikarira giti giki njariririe uthamaki uria wi wake. Wi karibu sana thiini wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na wi karibu sana thiini wa tungataini uria tuhetwo nie nawe ni mwathani na nigetha Ngai witu atwarane hamwe na ithuĩ tumutungate tumugoce tumutĩithie na tumwambararithie ni tondu ni mutheru. O hari uri uigue uiganĩire na uigue ukenetio ni Ngai na uigue hinya wa Ngai uri iguru riaku iguru ria maundu mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega. Mwi karibu sana nigetha tutungate Ngai witu twariririe Ngai witu na uhonokio witu umenywo ni andu othe. Bwana asifiwe sana. Kwirutaniria gwitu kumenywo ni andu othe, guthaithana gwitu tuthaithe Ngai uria we no naguo uhonokio twambararie ukorwo kimenyeka thi yothe. Ngwenda twambe tuingire mahoya-ini na ndiramenya producer akwa no marageria gu connect mundu uria twinake umuthi. Rekei tuhoe. Jesu kigongona kia matu-ini wi mwagiriru na wi muthingu ritwa riaku rirotugira. Ngai kigongona kia ma tuiga moko-ini maku. Ndahoya kuiguirirwo tha niwe mwathani, ndahoya gutherio niwe Ngai, ndahoya Ngai kigongona kia ma wi oturaga muoyo witikire gukorwo ri Ngai witu maundu-ini mothe. Itikira gutwarana hamwe na ithuĩ muthenya na utuku. Itikira gutuiguirira tha ututhambie na ututherie na thakame ĩrĩa ĩraitikire mũtharaba igũrũ nigetha twĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ gĩaku gĩa thamaki, no kũgerera kũgũrara-inĩ kwa mbarĩ ya Jusufu, kũgerera thakame ĩrĩa ĩraitikire mũtharaba igũrũ, igongona rĩrĩa rĩrarutirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, Jesu kigongona kia matu-ini thakame ĩno nĩ ĩkũruta wĩra. Nĩngwĩtĩkĩrĩka kuga wĩ mutheru, nĩngwĩtĩkĩrĩka kuga nĩ ũrĩ ũhoti, nĩngwĩtĩkĩrĩka kuga Ngai kigongona kia ma wĩ mutheru maũndũ-inĩ mothe. Ndatheria meciria ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndatheria kigongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo, ndetĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Maũndũ mothe marahotekeka nĩ tondũ waku, maũndũ mothe me guoko-inĩ gwaku na gũtirĩ ũndũ ũgũtũgĩtĩra hinya. Theria meciria maitũ ona ngoro citũ, theria Ngai wakwa mwathani wakwa kigongona gĩkĩ, theria o harĩa mũndũ aikarĩte na thakame ya Jesu Kristo, na Ngai ũreke tũgũtungate na manaroho twarĩrĩrie ũthamaki waku. Nĩ tũkuga wĩ mutheru na nĩ tũkuga nĩ ũrĩ tha, na nĩ tũkwanĩrĩra tuge gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ũhonokio witũ nĩ ũkũmenywo nĩ thĩ ĩno yothe, twanĩrĩre tuge nĩ ũhonokanagia, nĩ wohoranaga, nĩ ũhonanagia, tondu ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ũrutaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩ tũkwĩrirĩirie mũno gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, to gũkuona tu ona gũikarania na gũtũrania nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tweiga moko-inĩ maku, twarana na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, twarana na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, twarana na ithuĩ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge
Amen, amen, amen. Ngai witũ aroneneha mũno na kũhunjia ti kũritũ. Ta tuone twana twanyu tũnini tũrĩa tũnini ũrahe story ũkĩmahe rũgano, waragia ũkario na ndagĩka 5 kana 10 na ũkahota na magagũthikĩrĩria mũno, kwanja makamakaga tondũ nĩ andũ anyinyi. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna atĩ kana wĩna stress, na ndũkaigue atĩ ũkĩũrwo nĩ hinya kana ũtinde ũkĩinaina. Tiga kũmaka, ũkũhunjia ndagĩka 3 ũmũthĩ, rũciũ ũhunjie 5, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũhunjie 10. Rĩkĩhinga rita rĩa gatano rĩa kana-rĩ, nĩ gũkorwo tũgũkorwo tũgĩkũrũgamia tũgĩkwĩra ihikinyie hau-ĩ, mathaa nĩ mathire mũno. Bwana asifiwe sana. Noguo nĩguo training ĩthiaga kahora kahora, na ndũkae kwĩgũmĩra ũndũ, ndũkae kũgũthũka kana kũmakio nĩ ũndũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ndĩretĩkia harĩ maũndũ maragerio rĩngĩ, nĩgetha tũgerie gwetha njĩra hũthahũthũ na kamũira yonekete no tũgũgĩthiĩ na mbere, nĩgetha ũhũthĩrwo nĩ ũhoro we. Na Ngai witũ no mwĩhokeku, na nĩ wega ona gũkorwo rĩngĩ na laptop ũngĩkorwo wĩnayo nĩ njega. Nĩ wega ona ũngĩkorwo na thimũ nĩ njega, tondũ nayo thimũ rĩngĩ nĩyo ũraria nayo, nĩyo ũrerwo nayo, nĩyo ũraingĩra nayo, no na handũ hau rĩngĩ no haritũhaga, no tũgũthiĩ kahora kahora. Inyuĩ Ngai ekũmũrathima mũrathime nginya kamera na kamera cia kũingĩra online, tũkaingĩra hamwe ithuothe, na Ngai witũ nĩ mũtugi, na ndũkone to tangĩkinya hau nĩ ũgũkinya kwa hinya wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Thayũ wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ, na hinya wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ, na no tũgũgĩetereire kũigua mũgambo wa mũgeni, no mũgeni witũ ndatĩrĩte no egũka. Ngai witũ nĩwe ũtũmĩte ũũgĩ ũyũ ũkinye hau, nĩwe ũtũmĩte ũmenyo ũyũ ũkinye hau, tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 11, na thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 11 nĩ tũrathomire thĩinĩ wa raini ya 8, na tũratĩtĩrithia mũno ũhoro wa Sodom na kũndũ gũgwĩtwo Misiri. Na gatagatĩ-inĩ ka Misiri na Sodomu nĩ kũrĩ ciana, nĩ kũrĩ athuri, kũrĩ atumia, kũrĩ anake na kũrĩ airĩtu. Ũũgĩ wa Ngai nĩ ũrabatarania, ũmenyo wa Ngai wa maũndũ nĩ ũrabatarania. Nĩ ithuĩ tũragereria ciana citũ gĩkuũ-inĩ, tondũ aciari marehumba nguo igĩrĩ. Gatagatĩ-inĩ ka maũru marĩa marĩ thĩ, mahithĩtwo mĩciĩ-inĩ, mahithĩtwo makanitha-inĩ, mahithĩtwo matũũra-inĩ, mahithĩtwo mawabici-inĩ, biacara-inĩ, kwĩna marĩtwa mahithe. Na marĩtwa maya mahithe, ariũ na ithe witũ, nĩmo maratũma Ngai arakare, ende anine thĩ ta ũrĩa aninire Sodom na Gomora. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ atũteithie, Ngai nĩ atũhotanĩre, na Ngai witũ atũme tũtaũkwo nĩ maũndũ. Kwĩna maũndũ mahithe mũno, kwĩna maũndũ mena ruo mũno, na andũ nĩ mainamĩrĩire mĩhianano. Andũ nĩ mahoete ngai nyeni. Andũ
nĩ mainamĩrĩire ndaimono ariũ na ithe witũ, na andũ nĩ mandĩkĩtwo marĩtwa mageni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ ruo mwana akĩrutũrũra njaga ya kwao mũciĩ, ũreciria mwana ũcio atariĩ atĩa meciria? Ũreciria mũndũ ũcio ahana atĩa? Ngai witũ nĩ atũteithie. Aciari, rekei tũtige kũherithia ciana citũ, rekei tũtige gũcikuithia mĩrigo mĩritũ, rekei tũtige gũcigereria ruo-inĩ, rekei ciana citũ ikorwo irĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai ũrĩa we, ikorwo irĩ thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa we. Rekei kiugo kĩa Ngai gĩtaware thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ. Rekei kiugo kĩa Ngai kĩonekane thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ, ariũ na ithe witũ. Reke hinya wa Ngai wonekane kũrĩ ciana citũ. We thomithĩtie mwana waku atĩa? Ũthomithĩtie mwanake waku atĩa? Nĩkĩ ũrona tũkĩringithanĩrio Misiri na Sodomu? Tondũ ũhoi wa mĩhianano wĩ gwitũ mĩciĩ. Ũhoi wa mĩhianano wĩ mĩciĩ-inĩ yanyu. Bwana asifiwe sana. Na atumia a ngurubu cia makanitha mwĩmenyererei, tondũ mumagaraga na itambaya cia kanitha, mumagaraga na uniform ya kanitha, no mwakinya na hau mũkamĩruta mũkamĩikia bagi, ũkoha gĩtambaya kĩa mũciĩ kana ũgeka njuĩrĩ ũguo. Ũgĩcoka mũciĩ wakinya kambĩ kwanyu wĩ ngari-inĩ ũkoha gĩtambaya. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ rĩtwa rĩrĩa ũĩkaine ũthamaki-inĩ wa nduma, na rĩtwa rĩrĩa ũhetwo nĩ ũthamaki wa Saitani, na rĩtwa rĩu nĩrĩo ũrũgamagĩrĩra wĩhithĩte na ũthamaki wa Ngai. Ũgatua nĩ ũthamaki wa Ngai ũrarĩrĩria, no nĩ ũthamaki wa Saitani ũrarĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũma tũiyũrwo nĩ wega na ũtugi wake, na rĩtwa rĩrĩa rĩandĩkĩtwo thithi rĩa ũtugi na ũtungata wa Ngai rĩkorwo rĩtirorekaga kwa ngoma, tondũ kwa ngoma nĩ kũĩkaine wĩ mũndũ wa Ngai, no ti ũkorwo na marĩtwa merĩ. Bwana asifiwe sana. Giai na hinya ũthamaki-inĩ wa Ngai, na mũrũe mbara cia gũtoria Saitani nĩ tondũ wa rũciaro rwanyu. Ũguo ciana ici iraninĩrwo harĩa kĩhumo-inĩ. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndacoka no ngĩnyitire, nĩ ngenaga nĩ comment iria rĩngĩ itũmagwo twarĩkia gũthoma kiugo, nĩgetha ngakĩmenya andũ a Ngai tũkĩrĩ o hamwe. Gũkũ thĩ kũrĩ mũtino ũiyũrĩte kuo. Ũrĩa ũrũgamĩte kĩgongona-inĩ ena rĩtwa rĩa hitho kwa ngoma, rĩrĩa oĩkaine kwa ngoma, tondũ atũmũkagĩra ũthamaki wa nduma ehithĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tũgwĩka atĩa ariũ na ithe witũ? Tũgwĩka atĩa? Ũndũ ũyũ nĩ tũkũũkua na ũritũ, na nĩ tũkũhoya mũno, na nĩ tũgwĩtĩkia mũno, na tũthaithe Ngai mũno. Ngai atũtigithũkanie biũ, ona arĩa mena mĩrũri ta ya nyoni,
ona arĩa mena mĩgambo ta ya nyoni atũtigithũkanie biũ na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo maũndũ macio wĩkaga na hau wĩhithĩte, rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa ũhetwo kwa ngoma. Maũndũ macio ũreka na hau wĩhithĩte, ũgĩtuaga atĩ andũ matirakuona na matirakũmenya, nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa wĩtagwo ũthamaki-inĩ wa nduma. Nĩtwanyitanĩra. Ũguo rĩ, thĩ ĩno ĩiyũrĩte gĩkuũ, ĩiyũrĩte mũthiro, na andũ nĩ matukanĩte. Andũ nĩ matukanĩte. Ngai nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega wĩmenye na wĩtaũkwo, tondũ hinga nĩ design ya ithaga rĩa Saitani. Ona ũrũgamĩte kĩgongona-inĩ wĩna ũhinga, menya kũrĩ ũrĩa ũĩkaine kwa ngoma. Ũrũgamĩte kĩgongona-inĩ na waganu wa ũmaraya na ũtharia, menya kũrĩ ũrĩa ũĩkaine kwa ngoma. Ũrũgamĩte kĩgongona-inĩ na ũici, menya ndaimono iramenya mũici witũ nĩ athiĩ kũrũgama kĩgongona-inĩ, atue nĩ ũthamaki wa Ngai ararĩrĩria, no nĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ũheagwo tũmaũndũ, ũgathikĩrĩria maũndũ macio, ũkera Ngai nĩ thengiũ, na ũgacokeria Ngai ngatho nĩ kũreka ũmenye maũndũ mamwe. Bwana asifiwe sana. Mĩhũmũ ya muoyo nĩ Ngai wĩkĩranaga. Mĩhũmũ ya muoyo nĩ Ngai wĩkĩranaga. Mĩhũmũ ya gũtũũra nĩ Ngai wĩkĩranaga. Na nĩ ngwĩciragia ũhoro wa ũhonokio. Ũhonokio ũrĩa Paulo araria ũhoro waguo tiguo ũhonokio ũrĩa twĩ naguo. Bwana asifiwe sana. Ũhonokio ũrĩa mũrũ wa ithe witũ Paulo araria ũhoro waguo akĩarĩria kanitha wa Afilipi, tiguo tũrĩ naguo. Tiguo tũrĩ naguo. Bwana asifiwe sana. Waganu nĩ ũramenyeka na nĩ ũrahunja thĩ yothe gũkĩra ũrĩa twĩrĩtwo ũhonokio ũhunje thĩ yothe. Na waganu nĩ ũragucanĩrĩria. Waganu nĩ ũragucanĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Tondũ ciana nyingĩ nĩ cingĩrĩte ũhoro-inĩ wa mĩhianano. Anake aingĩ, airĩtu aingĩ arĩa me college na marĩ ma university nĩ maingĩrĩte ũhoro-inĩ wa mĩhianano. Nĩ Ngai athare ciana citũ. No hoere mwana waku mũno, no kamũtheragia, no kamwamũra na thakame ya Jesu Kristo. Ciana citũ nĩ inyararĩte Ngai, nĩ inyũrũrĩtie ũtugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega gũthaitha Ngai
na nĩ wega kũgĩaga na ihinda rĩaku. Ona ũterĩtwo ũkeĩra nĩ ngũrũgama na mwana ũyũ, nĩ ngũrũgama na ciana ciakwa, nĩ ngũtharia mwako caitani angĩmaka, matikae gũkorwo nĩ maingĩrire kũndũ itoĩ. Nĩ ngenaga nĩ aciari arĩa mokaga makaria na niĩ Bishop, ke tũhoere mũirĩtu wakwa kana mwanake wakwa, tondũ ndĩreciria taingĩrĩte ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, ndĩreciria taingĩrĩte ihiko-inĩ cia arũme nĩ kũrĩ manoka na magatwĩra ũguo, na warora thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho kona nĩguo. Na tondũ nĩ ndĩrenda Ngai eke ũndũ, ariũ na ithe witũ aciari marumagwo nĩkĩo maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 11 kamũraini kaga kanana harĩa tũrathomire, nacio ciimba ciao igaikara hau kĩng'aratwa-inĩ kĩrĩa kĩrĩ itũũra rĩrĩa inene rĩrĩa rĩtagwo na kĩroho, rĩrĩa rĩtagwo na kĩroho atĩrĩ Sodomu. Ndiĩka nĩ muona Sodomu mĩciĩ-inĩ tũtanakinya kanitha-inĩ, ndiĩka nĩ muona Misiri mĩciĩ-inĩ tũtanaingĩra kanitha-inĩ na matũũra-inĩ na mawabici-inĩ. We nĩ wona Sodomu handũ thĩinĩ wa mĩciĩ, nĩ wona Misiri handũ, tondũ gũtirĩ kũndũ gũtakĩrĩ na ũhoi wa mĩhianano. Ũcio nĩ mwana nĩ aroiga nyina nĩ ekaga, nĩ athiũrũrũkaga gĩtĩ gĩa ithe, rĩrĩa aramenya ithe nĩ araigĩra mbabu nĩ athiaga kũminjaminja maĩ. Ũcio githĩ to ũhoi wa mĩhianano? Bwana asifiwe sana. Ndiĩka nĩ wona Misiri handũ, okay, nĩ wona Sodomu handũ, okay, nĩ wataũkwo nĩ ũhoro wa marĩtwa maya mahithe. Nĩ wataũkwo nĩ marĩtwa maya mahithĩtwo. Okay, na ngĩaria tarĩ ũhoro wa marĩtwa kũhithwo rĩ, andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja nĩ mekũ understand na mũno makĩria na gũtũkĩra, tondũ mwanagarũra marĩtwa, mwanagarũra marĩtwa, ũgakoraga mũndũ etagwo John Gĩthirĩ wa Nding'ũri, no kũrĩ areita Abdakarisa Maitha, nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ ndwagĩtaũkwo marakara ma Ngai kĩrĩa gĩtũmĩte maingĩhe, ithuĩ ndwakĩnyita marakara ma Ngai kĩrĩa gĩtũmĩte macuhĩrĩre maitĩkĩrĩre, maiyũrĩre na maitĩkĩrĩre mbakũri iria mũgwanja. Ithuĩ ndwakĩona Sodomu yang'aũranirio nĩ tondũ wa waganu. Ũguo rĩ, arũme aya mathiaga kwa Loti rĩ, nĩgetha mathiĩ manengerwo araika acio magĩkome nao rĩ, githĩ matiaikaraga o mĩciĩ, mĩciĩ-inĩ yao maũndũ marĩa mekaga nĩ marĩkũ githĩ to maya? Ũngĩkĩona maũndũ marutĩtwo na nja rĩ, githĩ matiambĩte gũkorwo mena thĩinĩ? Bwana asifiwe sana. Githĩ ndwanyita wona nĩkĩo gĩtũmĩte Ngai witũ arakario nĩ ithuĩ? Githĩ ndwataũkwo wona thĩna wĩ kũndũ guothe? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ wona Misiri kũrĩ rĩ, thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩrĩa tũrĩ rĩ, nĩ wona Misiri ũhoi wa mĩhianano. Thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩrĩa tũrĩ rĩ, nĩ wona Sodom, nĩ wona ihiko cia atumia gwa atumia. Maũndũ maya githĩ matikĩrĩ matigĩtũthingatĩte o makano-inĩ maitũ ũrĩa maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Macakaya? Waganu ũyũ ũtũthingatĩte o makano-inĩ maitũ, nĩkĩo ruo rwĩ rũingĩ, na nĩkĩo itendaga tũthiĩ na ihenya, nyendaga tũgathiĩ kahora nĩgetha tũgathiĩ tũgĩtaũkagwo.
Okay, marito maya ringi na mugitana na kuungana na mugitania na kugure nĩ torĩa rĩngĩ ta rĩu nĩ twakoragwo rĩrĩa twakĩrutaga wĩra nĩ twakoragwo tũrĩ tribes hakuhĩ ciothe nĩ wakoraga twĩna Mũjaluo twĩna Mũbaluya twĩna Mũikamba tareke tũhũthĩre ciugo iria twahũthagĩra twĩna Mũmĩrũ okorwo nĩ Mũikamba rĩ waiguaga retanio na rĩtwa rĩa mũnene wa Mũikamba ukaigua Mũikamba rĩtwa Kalonzo uko aje no tirio rĩtwa rĩake Bwana asifiwe sana okorwo nĩ Mũjaluo rĩ ukaigua ona tani ndarĩ hũthĩra yo mũno arĩ Jaluo twarĩ ndogo mũno nacio nginya na atumia nginya na athuri ndametaga rĩtwa rĩa Raila we Raila iko namna gani no anyita ti rĩtwa rĩna mbara na ti rĩtwa rĩa ũru ukaigua rĩu nake mũndũ nĩ ahiũka ũguo nĩ agwĩta Uhuru no tiguo wĩtagwo nĩ example ndĩraheana nĩ kũrĩ marĩtwa marĩa mahũthĩkaga ukaigua mũndũ agĩtwo wa Kanesa ukaigua ũngĩ agĩtwo Faita Mũrũme mauntu nĩ mauntu no ngoigua untu we gĩkario kĩmbĩro gĩgeka atĩa mũgeni maundu macio ngwiciria mundu wanaruta wira na organization nene nĩaranyita ũrĩa ndĩroiga Bwana asifiwe sana nĩ kũrĩ marĩtwa macio tũtirĩ na mbara namo na ndũkaigue wĩna thĩna nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩtanio nginya na bũrũri waku we Kikuyu Kenya Bwana asifiwe sana no ũndũ ũcio ndũkoragwo wĩ mũru na nĩtũtaragĩrio wega mũno ũhoro wa marĩtwa macio nĩ Reverend Ngai witũ nĩ aritha bata nĩ ndũgagĩikare ta rĩtwa rĩu ũrĩa rĩraikara ũguo rĩ nĩ tuona maũndũ marĩa matũmĩte Ngai witũ arakare nĩ tuona Sodomu thĩinĩ wa mĩciĩ itũ nĩ tuona Misiri thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na Misiri ĩyo nĩ werokĩra rũcinĩ igethamba ĩgathiĩ kũrũgama kĩgongona-inĩ kĩgongona kĩa Misiri tũkĩhithĩte mĩciĩ-inĩ itũ bedroom-inĩ citũ kĩgongona kĩa Misiri gĩ gwaku bedroom gĩ gwaku table room gĩ gwaku kitchen Bwana asifiwe sana kĩgongona gĩa Sodom kĩ hau gwaku metha-inĩ Sodom and Gomorrah kĩ hau gwaku metha-inĩ no ndũrataũkwo na ndũramenya wĩrwo no mwanake mwega mwanake ũkinyaga tene mũciĩ urona mũirĩtu mwega mũirĩtu ũkinyaga mũciĩ tene mwandĩke alafu ndakona ihenya rĩa kũhika mwanake ndakona ihenya rĩa kũhikania nĩtũkwenda tũkamera na mwakinyia mĩaka ĩno rĩ nĩngwenda kuona girlfriend yaku nĩngwenda kuona boyfriend yaku tũmahingũrĩre ariũ na ithe witũ nĩgetha tũmenye tũrĩa mwena ũrĩkũ ndũgakorwo ũraruga ngima ya Mũmisiri ndũgakorwo ũrehang'ia ũrainũka tene ũteng'ere atĩ ũkarugĩre ciana na nĩ Mũsodomu ũrathiĩ kũrugĩra ciana citũ nĩ ciarĩrio na iheo ũhoro Bwana asifiwe sana nĩtũrigua kwa ndimahithaga ndĩmeraga life tondũ nĩguo kũrĩ na nĩguo thĩ ihana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ ũkomereirie kĩgongona gĩa Sodom na kũrĩ aciari manyitaga ciana ta Ngai ndũkareke mwana ũcio ũragwo nĩ Ngai akorwo nĩ muoyo wa tene na tene kababa na kamama ndũkamanyite ta Ngai
Ndukamwende 100%, tigia kado hanini hakire. Bwana asifiwe sana. Na tondu sana atumia matienda kuigua uguo, ni wega ukuhe uhoro uria wi wama, tiga kumwikira maundu mothe. Ti mwana ni wako original no uramuhurira iratu rangi, we no bati kona wi muciari ngigukora ngikuhura nyahunyurore na hamwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tiga gũtũrĩkia mwana ũcio wa mũirĩtu atendũ manoticage mwana waku wa mũirĩtu nĩ mũnanu nĩ mwĩtĩi, andũ manoticage mwana waku wa mwanake nĩ mwĩtĩi, ti mũhũragĩra nginya certificate. Nĩ menya rĩu ndaya kũmũhũrĩra ndegwĩkĩra ndathi ũguo hana ta yuma kanua ka ng'ombe ataragĩkĩra mwĩrĩ waku na arekĩra mwĩrĩ wake. Ni nini baya na wewe? Ureciria rucio tari hwa gaikara atia? Nduthondeke rucio rwake na kumutrain. Bwana asifiwe sana. Ukoya nginya thogithi ciake kumuhurira na nĩ mwana wa secondary. No kamana githi matirakwiririe hurage thogithi rĩu nĩ akũmenyire na nĩ moigaga na mama achana na yeye atasivua tu asigirira hau na agathi na manama nĩ kwirire we woye thogithi ici we ati nĩ wendo wa gũthũkia, kwĩ wendo wa gũtũrĩkia, na wendo wa Ngai ũrĩa wa ma nĩ ũrĩ training. Wendo ũrĩa wa Ngai wa ma nĩ ũrĩ training. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ikoragwo ĩ training nditũ, nĩ ikoragwo ĩ training nditũ. Bwana asifiwe. Na niwe na kũgĩa na mwana mwathĩki nĩ kĩama kĩa Ngai, na twahitha ciana citũ thakame-inĩ ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Tondu mwana ũyũ mũthondekere future yake rũciũ, to nĩ ũgakorwo ũtarĩ nake, nĩ ũgakorwo ũtarĩ kuo, nĩ ũgakorwo ũtarĩ in a position ya kũhota gwĩka ũndũ kana kuga. Nĩ kĩo kĩratũma wone anake aingĩ a ihinda rĩrĩ mahikania marainũka kwa nyina na nĩ mahikanirie. Ona ndararirikana mũtumia, ararĩ akahũna nĩguo araririkana nĩ arĩ mũtumia, na nĩ rĩrĩa rĩire ahũna nake mũtumia mwetereire na matharũ na kũrĩa na kwa nyina mekũrĩaga ngũkũ. Nĩ ũkuona to kũheka gĩtĩo. Ũguo nĩ inyuĩ mũrathũkia ciana na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ wega kũgiria mwana waku gwĩtĩĩa, kũgiria mwana waku gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ciana nĩ irutwo ũrĩa ciagĩrĩire, maandĩko nĩ metĩkĩrĩtie gũthomithio wega, kwarĩrio wega, na makorwo makĩrehwo hakuhĩ, na ũkamũtua mũrata waku mũno, na hĩndĩ wa mũtua mũrata waku mũno nĩ ũkũhota kũmũkomandi wega, ũkamwĩra thambia haha, ĩkona tukuo tũbangagwo ũũ, tondũ wahota gũthiĩ kũndũ kũngĩ na nĩ airĩtu agima, airĩtu akũrũ mena nyondo, ũgakora mathiĩ bafu maratiga nguo ciao cia thĩiniĩ hau, ti mamu atachukua. Ingĩmũhũranĩria na ũcio mwana inyuĩ, mamu atachukua. Na nĩ ethamba, ũkarigwo ethamba kĩ? No aratiga nguo ciake hau, brush yake hau. We thomithia mwana wega wĩ mũtumia,
na ngĩkwo nĩguo nyina akĩhanaga ndũĩ ngima ĩkiumaga mũtu-inĩ, no akorwo tiguo hana rĩ ndũmũthomithie wega. Nikĩo tũrahanda igongona ng'eni thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ. We nĩwe ũratuĩrĩra kĩgongona kĩa gay, nĩwe ũratuĩrĩra kĩgongona kĩa lesbian, to nĩwe ũragũra iria kĩnyui. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa mekuo thĩinĩ ya Ngai nĩ atũteithie. Atĩ nacio ciimba ciao igaikara kũu kĩng'aratue-inĩ kĩrĩa kĩrĩ itũũra rĩrĩa inene, rĩrĩa rĩtagwo na kĩroho atĩrĩ Sodomu, na rĩgetwo Misiri, na nĩkuo mwathani wao ambĩirwo mũtĩ igũrũ. Jesu Kristo ambĩirwo nyũmba gwaku. Ũhonokio ũnyarirĩirwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Ngai witũ nĩ atũteithie tweherie igongona thĩinĩ wa mĩciĩ cia ũhoi wa mĩhianano, cia ihiko cia arũme kwa arũme, cia ihiko cia atumia gwa atumia, tũcieherie gwitũ mĩciĩ na tũtige kũrera ciana na ũtũrĩka, tũtige kũrera ciana na mwĩtĩo. Mwana nĩ abundithio na gũthambia indo na wa mũndũrũme ona wa mũtumia. Nĩ abundithio kũruga, ona ngĩthiĩ gwĩikaria rĩ ũrĩrugaga irio kamũtwarĩra we ũkĩrĩhana. Atĩ nĩ ũrĩambatagia gakuo mwaka o mwaka na gatiakũraga gakuo kahana. Nĩ mwaigua ona we mũirĩtu wa kũingĩraga bedroom yake wakora nĩ kwanja arĩkia gwĩthamba ũrore kana nĩ athambia bafu ĩyo, tondũ gũtiga mathabuni kũu, kana tũmenyereri twake nĩ athengia, wakora ndathengetie ũkamũcokithia, tondũ nginya na college nĩguo mareka. Ũkamwĩra nĩ wethamba thabuni ũrĩa mũhũyũ ũrĩa wa thabuni, ile pofu itoe uioshe, ũgatiga bafu ũrĩa ũmĩkorire ĩtheru. Na harĩa ũbĩrĩte wĩre Ngai nĩ bĩrĩte mwathani na nĩ ndaigua. Na rĩu ũrĩa ingĩrũnga nĩ mũgime na mĩaka 25 nĩ ndaremirwo nĩ kũmũrũnga ũnyinyi-inĩ. Ngai mũteithie. Ngai nĩ aharũkagia ũtugi wake na tha ciake. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime ariũ na arĩ a ithe witũ. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũrĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na no tũkoragwo tũgĩtereta Ngai, tondũ maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo kĩgera nĩkĩnoraga kĩrĩa nĩkĩũhĩgagia kĩrĩa kĩngĩ, na nĩ wega tũgakĩũhĩgania na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩgetha tũhote kũnyita maũndũ marĩa tũraria, nĩ tũgeragia kũingĩra hau, tũkaingĩra hau, nĩgetha ũndũ ũcio ũkanyitĩkana wega. Ta rĩu gĩthomo ta kĩa ũmũthĩ gũtirĩ handũ hangĩ andũ maranyita tiga ha ngũtha. Ũguo ũkamenya hĩndĩ ya ngũtha rĩ twathomire Kũguũrĩrio 11 na tũgĩthoma kamũra-inĩ ga 8 ũrĩa tũhandĩte igongona itagĩrĩire thĩinĩ wa mĩciĩ, ciana ikĩonaga ũrĩa ciana nacio ciũkĩte na igongona ng'eni na tũkaga gũcitaũkwo, na ũrĩa tũtũrikĩtie ciana tũrĩ aciari. Bwana asifiwe sana. Reke tũingĩre o rĩngĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ kau ngũthomere handũ ndĩrenda nĩgetha ũtaũkwo. Taingĩra o kamũra-inĩ kau ga 8, nacio ciimba ciao igaikara hau kĩng'aratũ-inĩ kĩrĩa kĩrĩ itũũra rĩrĩa inene, rĩrĩa rĩtagwo na kĩroho Sodomu, na rĩgetwo Misiri, na nĩkuo mwathani wao ambĩirwo mũtĩ igũrũ. Tacoka hau harĩ kĩimba, tacoka hau hanini harĩ kĩimba, nacio ciimba ciao igaikara hau kĩng'aratũ-inĩ. Nĩ mũĩ nĩ kũrĩ ciimba twĩ nacio thĩinĩ wa mĩciĩ
na tutiracitaũkwo. Anake aitũ nĩ moragĩtwo, airĩtu aitũ nĩ moragĩtwo nĩ maũndũ ma thĩ. Mũirĩtu akoragwo nĩ ndawa cia kũrebia, mwanake akoragwo nĩ ndawa cia kũrebia, aikaraga o hau. Ndakwĩra tũũrore na dimension ingĩ. Bwana asifiwe sana. Ona ũkoragwo na kĩeha, tondũ ndũmenyaga kana nĩ ũrĩ mũkora hwaĩ-inĩ kana ũrĩ kũra yũragĩte, tondũ atindaga akiuga nĩ ekwĩyũraga, nĩ arekereirio. Tondũ roho ũrĩa ũramũnungĩrĩra nĩ roho wa kĩimba, nĩ roho wa gĩkuũ. Roho ũrĩa ũramuma thutha nĩ roho wa kũmũnina. Roho ũrĩa ũramuma thutha nĩ roho wa kũmũharagania. Nĩ tũbatiĩ nĩ tũthaithe Ngai ciana citũ itikoragĩrwo meciria macio, itikoragĩrwo ngoro ciao, na kĩndũ kĩmwe ndĩronire tũbatiĩ gwĩciria ũhoro wakĩo mũno ta aciari. Ciana citũ itikoragĩrwo mwĩhoko, nĩ kiugo kĩhũthũ mũno. Nĩ iroragĩrwo mwĩhoko wacio, na nĩkĩo ũrona gũgĩtuĩka mena depression, nĩkĩo ũrona gũgĩtuĩka kwĩna mathĩna matiganĩte. Mwĩhoko wa mwana ũyũ rĩ, tũtikũnina. Mũmĩrĩrie, aria nake, na ndũkae kũmũthinĩkania. Do not boast because of your position. Ndũkanagĩe na mwĩtĩo nĩ tondũ wa position ĩrĩa ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũtigei kũreka ciana ikue ngoro. Nĩ tũtigei gũthinĩkania ciana ona tũgĩcireraga, na tũtikareke ite mwĩhoko. Ndũkae kũira kĩrĩa wĩna kĩo guoko, wĩ mwanake wĩ mũirĩtu. Na tũtikae kũraga mwĩhoko wa ciana ici. Maandĩko haha mararia ũhoro wa simba. No kĩimba rĩ, kĩhokaga mũkĩoi. Ũrĩa ũrĩa kĩimba harĩa kĩgũire rĩ, gĩtingĩhota kwĩruta hau. Bwana asifiwe sana. Ũguo rekei ciana itige gũkua ngoro ciĩ thĩinĩ wa mĩciĩ. Rekei ciana itige kwaga mwĩhoko ciĩ thĩinĩ wa mĩciĩ. Na tũtige kũreka meciria mao matuĩke dormant. No tige kũmathinĩkania. Ũkĩmera gathiĩ ũgethe arũme, ta atumia arĩa angĩ thiĩ ũkahike, waigire cai waku tũkanyua rĩ, ihinda rĩagĩkinya mũndũ ũcio nĩ egũkĩhika. Ihinda rĩakinya rĩa kũhikania mũndũ ũcio nĩ ekũhikania. Bata nĩ tũmenye tia mwena ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanyitanĩra arĩ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So anake aitũ na airĩtu aitũ matigũtuĩka simba. Anake aitũ na airĩtu aitũ matikũragĩrwo meciria mao, matikũragwo ngoro nĩ ũndũ, na mwĩhoko wao ndũkũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngwĩciragia ũrĩa kĩimba gĩkoragwo kĩng'aratue-inĩ kĩrĩa kĩrĩ itũũra inene, na mwanake ũmenye nĩ arumagwo mũirĩtu nĩ arutigana na mwana wa ng'ania athomire nĩ akĩgirio nĩ gĩthomo, nginya no gatuĩka kĩmene. Ng'ania ũteciragia, na nĩguo nyina yohete mũthiori. Tiga gũte mwĩhoko wa mwana ũcio, tiga gũte mwĩhoko wa mwanake ũcio kana mũirĩtu ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
gatagati-inĩ ka mawĩra marĩa twanaruta ona tani marĩa ndanaruta nĩ ndaraga ũguo ta mũndũrũme ngarigwo atĩrĩrĩ kũndũ kũngĩ Ngai angeragia nĩkĩ. Wĩra wakwa wa mbere kũrĩhwo wega ndandĩkĩtwo Makanga from Gĩthũngũri to Nairobi, na hau nĩho nderutĩire ngari na ndarĩhagia ngari ĩyo ya mũthuri ũcio wega na ngahũra ngari kwanja ndoĩ gũcuhũka mũno na nĩndaikarire wĩra-inĩ wa Makanga mĩaka ĩno. Ona andũ maratigirĩra ũrĩa kũnjũria ũthiaga na ngari ciaku. Bwana asifiwe sana. Wĩra ũcio ngĩingĩra wĩra wa watchman. Ona Beni witũ tũragia kabica kau ndoraga ũguo karora. Nĩ ndĩrĩkarehe rĩmwe screen-inĩ nĩngwĩra Beni akanjethere. Na wĩra wa watchman ngĩruta mĩaka ĩno. Nĩ ũkuona ta ndarĩ na ũndũ ũngĩ ndatigĩtie. Ndũkanacagũre wĩra na ndũgate mwĩhoko waku na kĩambĩrĩria gĩaku nĩ kĩnene gũkĩra ũrĩa ũngĩciria. Na ndiendaga kwaria matũhũhũ atĩ kũ-encourage andũ na matũhũhũ, nyendaga kwaria ũrĩa kũrĩ tondũ rũciũ rwaku nĩ bright gũkĩra ũrĩa ũreciria. Korwo nĩ ndonire he mũthuri wanjĩrire atĩrĩrĩ ndũkamake rĩu nĩ woimĩra bara nĩ Ngai wambia gũgũtongoria. He mũthuri wanyendete mũno na arĩ ho no mũthĩ no twaragia mũno na nĩho ndakombaga kamũtu. Nona nĩ woimĩra bara wehokerwo ngari ĩrĩa ũrĩhagĩrie mũthuri ũrĩa nĩ Ngai wambia gũgũtongoria. Korwo anjĩrire ũcio ti wĩra ũcio nĩ ũrimũ ta ũrĩa ũngĩ mũthuri ũcio nĩ aragũkua wana. Haiya no mwĩhoko ũkaheo mwĩhoko na ũkambĩrĩria gũkũra na ndũkanende kuma na igũrũ na ndege tondũ rũciũ nĩ ũkambĩrĩria thĩ. Ambĩrĩria thĩ wambata igũrũ na ndege. Sawa sawa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Wambĩrĩrie thĩ wambata igũrũ. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ndũkorage mwĩhoko wa mwana ũcio ona arĩ mwana wa mũrũ wa nyũkwa kana wa mwarĩ wa nyũkwa, ndũkorage mwĩhoko wake. Ndũkanine ngoro ĩyo, tiga kũmĩnina, tiga kũmĩbacania. Ona wona ta ĩkĩimba Jesũ nĩ ekagĩra mĩhũmũ gũkoranagio ningĩ atĩrĩ ĩkai mahĩndĩ marĩa ningĩ macoka gũtũra muoyo. Nĩ tũgũthoma thĩinĩ wa Ezekiel 37 kamũra-inĩ ga 5 tondũ nĩ reference ya ibuku rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũcio ũrona ta akuĩte, ũrona ta atarĩ kĩene ũcio ũroiga nĩ takataka nĩ kĩndũ hatarĩ mĩhũmũ ĩgũka ya Jesũ Kristo ĩingĩre thĩinĩ wa mwanake ũcio waku, ĩingĩre thĩinĩ wa mũirĩtu ũcio waku. Kũrĩ mekũririkanĩrwo maratathi-inĩ marĩa mathomeire, kũrĩ mekũririkanĩrwo wĩra wa moko mao biacara-inĩ, mĩgũnda-inĩ na maũndũ marĩa mangĩ. Ithuothe tũtikũgereria raini ĩmwe. No tiga kuona mwana atariĩ ta kĩimba thĩinĩ wa mũciĩ no wone ta atareciria. Menya ihinda rĩa kinya, mĩhũmũ yekĩrwo no kwarahũka no nawe ndũkamũtũrĩkie. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ twaiguanĩra. Mĩhũmũ nĩ egwĩkĩrwo na mĩhũmũ ya Ngai ĩthambagia, ĩgatheria, ĩkariũkia, ĩgekĩra hinya, ĩgathakaria. Mĩhũmũ ya Ngai ĩrutaga wĩra wothe. Mĩhũmũ ya Ngai ĩrutaga wĩra wothe. Bwana asifiwe sana. Ngai niwe wĩkĩraga mĩhũmũ ya gũtũma ũtĩĩo na ya gũtũma wendeke. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwaigua andũ a Ngai. Ona ena githĩ hatirĩ mwanake wa gũthinĩkanĩria nĩ thĩna, githĩ hatirĩ mũirĩtu wa gũthinĩkanĩria nĩ thĩna.
na kwa jomenya hindi yo mochi mini twaheagwo nguo ciina laini guko yonekagira kuraihu ti thuti uria mekagira kiraina njuguma na ngofia. Hindi yo ya kunyararwo Ngai akoragwo ari o muoyo. Hindi yo ya kuhuthio Ngai akoragwo ari o muoyo. Hindi yo ya kuirwo Ngai akoragwo ari o muoyo. Bwana asifiwe sana. Hindi yo ya kurumirwo ciana Ngai akoragwo ari o giteini. Hindi yo ya ciana guthinikanio Jesu akoragwo o agithamaka. Ngai witũ nĩ mwega. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-nĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Suleimani Jehova we mwarekanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa thuri na tumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kuhuruja baba wende uwe
baba kurora na kungi tiga kuhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tuhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Bwana Yesu asifiwe sana. Turirikane andũ arĩa othe moimagarĩte na andũ arĩa othe mabangĩte thabarĩ cia gũthiĩ mabũrũri ma nanja, cia kuma mabũrũri ma nanja moke bũrũri-inĩ wa Kenya, na tũcokie ngatho nĩ tondũ wa arĩa mathiĩte na magakinya. Ona arĩa mabangĩte gũka, ona arĩa mabangĩte kumagara, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ona arĩa ũbangĩte kumagara rũcinĩ rũrũ ũgĩthiĩ wĩra kũrĩa ũtindaga, thabarĩ yothe ũbangĩte ya kuma mita 500, kilomita 1, thabarĩ yothe ũbangĩte, either ũgũthiĩ magũrũ, either ũgũthiĩ na ngari, kana ũgũthiĩ na njĩra ĩrĩa ũkũhũthĩra kumagara nayo, Ngai witũ akũririkane. Njĩra-inĩ nĩ kũiyũire ũgwati, njĩra-inĩ nĩ kũiyũire ikuũ, nyendo-inĩ kũihũire mĩtino na roho wa kũharagania na kũhurunja. Nĩkĩo wonaga ndege nĩ yaharaganio, nĩkĩo wonaga ngari nĩ yaharaganio, tondũ roho wa kũhurunja ũiyũrĩte thabarĩ-inĩ cia mĩthemba yothe. Nĩ ũkoragwo ũkiumagara ũrũgamĩte stage, ũgakorwo nĩ bikibiki, nĩ motorbike ĩgakũgũtha ũrũgamĩte stage. Ũguo na ndũrĩ kũndũ ũgũthiĩte, ona ndũgũkinyĩte makinya maigana ũna, ũgoka ũkaharaganĩrio hau. Twanaigua andũ manakorwo nginya mwena-inĩ nĩ ngari, twanaigua mĩtino yanekĩka mĩũru, twanaigua mĩtino yanekĩka ya ndege. Thabarĩ-inĩ nĩ gũkoragwo na ũru wa kũhurunja. Ndaimono iria ikoragwo thabarĩ-inĩ nĩ cia kũharagania, nĩ cia kwananga, na kĩndũ kĩa haraganio nĩ kĩndũ gĩathũkangio. Ũguo tũririkane ariũ na arĩ a ithe witũ arĩa maroimagara, arĩa marahũndũka, arĩa othe marĩ nyendo-inĩ, Ngai witũ amaririkane na meke maũndũ mega. We ũroimagara gũthiĩ gwetha ũboco waku wa o mũthenya, Ngai witũ arokũhotanĩra. We ũroimagara ume bũrũri-inĩ wa Kenya ũthiĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, o bũrũri ũrĩa ũrathiĩ, Ngai witũ arokwehereria roho ũcio ũigagwo thabarĩ-inĩ nĩ Saitani wa kũhurunja na wa kũharagania.
nĩ umagaraga ũgĩthiĩ no ũkĩingĩra wabici ĩno neno no ũkĩruta mawĩra maku ma o mũthenya. Ngai witũ arokwehereria roho wa kũhurunja na roho wa kũharagania. Ndagĩka ya kũgũthwo nĩ motorbike nĩ ta kũbu cia kwa ritho. Ndagĩka ya kũgũthwo nĩ baithikiri nĩ ta kũbu cia kwa ritho. Ndagĩka ya ngari yaku kũgũthana na ngari ĩngĩ na unĩke kũgũrũ nĩ ta kũbu cia kwa ritho. No roho ũyũ wothe wa kũharagania, roho ũyũ wothe wa kũhurunja ũkoragwo ũigĩtwo nĩ Saitani barabara-inĩ, ũkoragwo ũigĩtwo nĩ Saitani maĩ-inĩ kũrĩa guothe andũ maragerera, ũkoragwo nĩ ũigĩtwo nĩ Saitani rĩera-inĩ ona thĩ ĩno nyũmũ. Twaharagania maroho maya ma ndaimono maya magiragia andũ moimagare thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahitha ndungata ici na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, kũrĩa Saitani amoheirie mĩtino-inĩ ya barabara, kũrĩa Saitani amoheirie makiumagara. Ngai witũ aromũgitĩra, Ngai arotũgitĩra na Ngai arotũririkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thabarĩ ciothe iharĩrĩirio nĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ arĩa tũnyitanagĩra nao mũthenya na ũtukũ. Gũtirĩ thabarĩ itegũ-succeed na gũtirĩ mũndũ ũtegũthiĩ kũrĩa arathiĩ na ahũndũke. Ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaimono cia kũharagania iria cikaraga barabara-inĩ ona cia kũhurunja, ndaimono cia kũharagania iria cikaraga rĩera-inĩ ona maĩ-inĩ, iria ibangaga thabarĩ tondũ andũ a Ngai nĩ mabanga. As long as andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ mabanga thabarĩ, ndatĩria thabarĩ ciothe cia ndaimono, ndatĩria thabarĩ ciothe cia Saitani, ndatĩria wara wothe wa kũharagania na kũhurunja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩnoga ya andũ arĩa marĩ ng'endo-inĩ nĩ ũmĩũĩ, Jehova nĩ tondũ nĩwe mwene njĩra. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mĩnoga ya andũ arĩa marĩ rũgendo-inĩ ndamĩnengera na moko-inĩ maku. Maririkane nĩ tondũ we nĩwe njĩra na nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma. Jehova nĩwe twĩhokete, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe twĩhokete. Ona tũkiumagara gũthiĩ nduka-inĩ, ona tũkiumagara gũthiĩ ũndũ ũrĩkũ-inĩ kana ũrĩkũ, thabarĩ iria ciothe tumagaraga na ng'endo iria ciothe tũthiaga ci moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũgitagĩra, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgitagĩra thabarĩ citũ, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgitagĩra ngari citũ, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũrehete na ũgatũkinyia, nĩ ũtũtwarĩte na ũgatũkinyia, nĩ ũtũmenyereire ng'endo-inĩ ici Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thabarĩ ciothe ibangĩtwo nĩ andũ aku mũthamaki wa thamaki, ndũkareke maharaganĩrio thabarĩ-inĩ ici, ndũkareke maninĩrwo thabarĩ-inĩ ici. Ndaregana na mĩtino ya mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũkiumagara na tũkĩhũndũka twĩ moko-inĩ maku, tũgĩthiĩ thabarĩ cia kũraihu na cia gũkuhĩ twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ. Ũtorania nĩ waku mũthamaki wa thamaki, na hinya nĩ waku Ngai wa igũrũ. Ririkana andũ aku, ririkana ciana citũ, ririkana athuri aitũ, ririkana atumia aitũ, ririkana arata aitũ, ririkana andũ aitũ arĩa maroimagara na marahũndũka me moko-inĩ maku Mwathani. Ririkana acirikaya aitũ makiumagara na makĩhũndũka me moko-inĩ maku. Ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Thabarĩ ciothe ũbangĩte nĩ igũ-succeed in the mighty name of Jesus. Kũndũ guothe ũbangĩte gũthiĩ nĩ ũgũthiĩ. Ngai arokũhũthĩria rũgendo-inĩ rũrũ, arokũhũthĩria rũgendo rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũtorania wa Ngai witũ, hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai tũhũthĩrie thabarĩ ici, Ngai tũhũthĩrie miumagarĩre ĩno, nĩ tondũ ona njĩra-inĩ no kũritũ, ona hau nja haitũ no haritũ, kumagara nja kũingĩra mũciĩ ũngĩ Ngai witũ no kũritũ. Thabarĩ ici nĩ nditũ. Roho wa kũharagania nĩ warahũkĩte nĩgetha ũharaganie ngari cia andũ a Ngai, ũharaganie miumagarĩre ya andũ a Ngai, no ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo. Tũhithe no tũthare, tũhithe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũkiumagara twarana na ithuĩ Mwathani, tũkiumagara ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, tũkiumagara tũririkane Mwathani, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũtigithũkanie na roho ũyũ wa kũhurunja, tũtigithũkanie na roho ũyũ wa kũharagania,
uharaganagia ngari citũ twĩ barabara-inĩ, ũhurunjaga ngari citũ twĩ barabara-inĩ, weheragia thayũ nginya meciria-inĩ ma mũndũ, tũgaikĩrio ikuũ thĩinĩ wa barabara-inĩ, aingĩ aitũ tũgaita thakame na mĩtino ĩno ya barabara. Jehova na moko maitũ matiathĩrĩirio gũita thakame, aingĩ aitũ tũgaitwo thakame na tũtibatiĩ gũitwo thakame, tondũ thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, tũtigithũkanie na mathĩna maya Ngai, tũtigithũkanie na maruo maya Mwathani, tũtigithũkanie na mathĩna maya Jehova, tũiguĩrĩre tha Mwathani. Roho ũyũ wa kũharagania ũikaraga barabara-inĩ, roho ũyũ wa kũhurunja ũikaraga mĩkĩra-inĩ ya njĩra, roho ũyũ wa kũhurunja no dominataga mabarabara-inĩ, no kebatithio keĩta black spot. Ndaharagania ma black spot mothe nĩ roho wa nyoka ũkoragwo ũigĩtwo hau, nyoka ĩtagia thakame. Nĩ ndaregana na maroho maya ũkoragwo ũĩkaine nginya bũrũri-inĩ atĩ itũũra rĩu handũ hau nĩ harĩ black spot, na ĩkarutagĩrwo magongona ma gwĩtia thakame cia andũ. Ndaregana na ma black spot mothe marĩ kũrĩa tũgeragĩra, ndamaharagania na mwaki wa Roho Mũtheru, ndaria thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaregana na mahinya na maroho ma ndaimono marĩa marutagĩrwo magongona ũtukũ na mũthenya, na makebatithia makeĩta black spot. Kũrĩa guothe black spot irĩ, ndaria mwaki wa Roho Mũtheru, ndaria thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamunya ibaũ icio cia notice cia ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ciothe cigĩtwo njĩra-inĩ, ciothe cigĩtwo barabara-inĩ, mĩkĩra-inĩ ya njĩra, nĩ twacimunya, nĩ twacithũkangia na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Miumagarĩre ya andũ aku reke hũthe, tũhũthĩrie ng'endo Mwathani, tũhũthĩrie ng'endo Baba. Hitha ngari citũ iria tũhũthagĩra, hitha njĩra citũ iria tũhũthagĩria ng'endo, twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twaregana na ũitangĩki wa thakame, tũrĩ na ngari iria twĩ nacio bara, tũrĩ na indo iria tũrahũthĩra cia kumagara, nĩ twarega gũitwo thakame, nĩ twarega gũita thakame, nĩ twarega kunanga andũ mahĩndĩ mao, nĩ twarega kunangwo mahĩndĩ maitũ. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, tũhithe no tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku Jesu kĩgongona gĩtheru rĩroneneha mũno. Thabarĩ ciothe rũcinĩ rũrũ ndaciga moko-inĩ maku Mwathani. Hũthĩria andũ aku rũgendo, hũthĩria andũ aku ng'endo ici. Nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ ũrĩ ũtorania mũnene. We ũiguaga tha, tũiguĩrĩre tha. We ũtwaranaga na ithuĩ, twarana na ithuĩ Mwathani. We wega waku ũtũkinyagĩrĩra, reke wega waku ũtũkinyĩrĩre. Jesu kĩgongona gĩtheru, Jesu kĩgongona kĩama, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, tũhũthĩrie ng'endo ici, twehererie roho ũyũ wa kũharagania, roho ũyũ wa kũhurunja, ũigagwo mĩkĩra-inĩ na gatagatĩ-inĩ ka barabara nĩ Saitani na andũ ake, no karutĩrwo magongona maritũ mũno. Ndathĩrĩria barabara ciothe iria tũgũkorwo tũkĩgerera thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri-inĩ ma nanja, tũgĩthiĩ magũrũ kana tũkĩhũthĩra ngari, o njĩra ĩrĩa tũkũhũthĩra, ndaharagania magongona maya mothe na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũhotanagĩra andũ aku, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ matũhoyagĩra ũru, makahoya tũimagara ũguo tũtikahũndũke. Jehova nĩ tũkũhũndũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ andũ matwĩciragia meciria mathũku, makahoera nginya ngari citũ iharagane, citikũharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tondũ nĩwe ũciheanĩte. Jehova nĩ kũrĩ andũ matwĩriragĩria kuona tũharaganĩte na tũthirikanĩte na ngari citũ, tũtiethinĩkana na tũtiĩharagana na tũtikũraga andũ nacio, tũtigũtihangia andũ mĩĩrĩ nacio. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, wĩ mwĩhokeku Mwathani, ngari citũ iria tũhũthagĩra twacitheria na mwaki wa Roho Mũtheru, twacitigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, na nĩ twaciarĩrie rũcinĩ rũrũ. Ngari ici mũtikanatũgere ngero, ngari ici mũtikanagere ngero, ngari ici tondũ tũmomũrĩte na tũkamũtua kĩgongona, mũtikanaite thakame ya mũndũ wa Ngai, mũtikanaite thakame na ya nyamũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ mũtikanatũrage, tũhithagei na mũgatũmenyerera. Ngari ici thikĩrĩriai, ngari tondũ ĩrũgamagĩrĩra kĩgongona, nĩ kĩgongona gĩtarĩitaga thakame, nĩ kĩgongona gĩtarĩũragaga. Ngari-inĩ ĩyo yaku wĩ thĩinĩ wayo kana ĩyo ũhũthagĩra, ndamĩamũra rũcinĩ rũrũ na ndamĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru.
ndametigithukania na mitino yothe ya barabara na riria uroimagara na njira Ngai ni tondu ni mwihokeku ni kigongona kiri kuhithaga ni kigongona kiri kumenyagirira ni kigongona kiri kugitagira tondu ngari tumiamurite na tukamitua kigongona thayo na hinya wa Ngai witu wonekane ngari-ini ici ngari ici ti kwagana ngari ici ti guthie maruga-ini ma nyimbo-ini iria itagiriire ngari ici ti guthie magongona-ini mohoi wa mihianano ngari ici ti guthie urebi-ini ici ni ngari cia gugutungata we uyuirwo ni tha na we uyuirwo ni utugi hinya waku ni muingi muthamaki wa thamaki ngari citu ciothe iria turathimite nacio twacitharia na twaciamura na mwaki wa roho mutheru njira ciothe iria tuhuthagira Jehova Ngai tugithie tukihunduka tukiumagara cie moko-ini maku thayo ni waku Ngai kigongona kia matu-ini na waria mararirira ngari ici nigetha cione ugwati na nigetha cione mitino ndacokia mitino ino na kuri inyue ndacokia mitino ino na kuri inyue thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru ngari citu iti turaragia bara ni tondu wa guthuka ngari ici itiri ngero ikugera na itiethira na itikoima moko-ini maitu gutiri hindi Ngai ungiturathima na kirathimo gigucoka githenge moko-ini maitu kirathimo gitu gitiongagirira kieha kirathimo giaku gitiongagirira kieha ona kana maithori na aria matari muthamaki wa thamaki ndathiriria ngari ciao moko-ini mao rucini ruru rwa muthenya wa umuthi wamukire kiria wiririirie ni tondu wa hinya wa utorania thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru miumagarire-ini itu moko-ini maku ngari citu tondu ni turathimite nacio Mwathani ndacitharia na ndaciamura na thakame ya Jesu Kristo ngari yakwa iria undathimite nayo ndikunjuraga na ndikanjuraga na itikoima moko-ini makwa ngari tigathira moko-ini makwa thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru tondu iheanirwo iguru uthamaki wa Ngai ni waria menyihagia ni waria mambararagia Ngai uyu ni waria matugagiria Ngai uyu ndukanareke ngari citu rute wega-ini waku ndukanareke itutigithukanie nawe wega waku Ngai reke unjigane wega waku Ngai reke tuigane thiini wa ritwa ria Jesu aria morotete ngari citu aria morotete ngari ici Jehova muthamaki wa thamaki ciugo iria ciaritio ciirira-ini ndaciuraga ngaciothe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru ni thengio muthamaki wa thamaki riri ni ithanduku tuhete riri na maguru makumagaria kiugo giaku gutire hindi ithanduku riri ritegukinyia gutire hindi ngari ino itegukinyia niwe rikuaga kiugo giaku niwe rikuaga ndungata ciaku riria iroimagara thiini wa ritwa ria Jesu tuhuthirie mithiire tuhuthirie miumagarire ona aria matari ngari mamukire ngari nigetha mahuthirio mithiire ya kumagaragia ngumo ya Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno etia ngari ya gukuaga Biblia nayo ndugetie ngari ya biashara etia ngari ya gukuaga Biblia ino nayo etia ngari ya gukuaga kiugo kia Ngai nayo thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki hinya wa gutorania ni wa Ngai witu na aria mari na license na matieruhithagia mathie meruhithie ni tondu iguru rieru kuri undu rigwika ndukamake na kuria kuma kindu kiheanirwo iguru ni kiheanirwo kindu kineanitwo ni Ngai Ithe ni kineanitwo kindu kirekereirio kuma iguru ni kirekereirio thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru na ngari citu twacitigithukania na mitino yothe ya barabara twacitigithukania na mathina mothe ma barabara twacitigithukania na magongona mothe ma ndaimono twacitigithukania na miario yothe iriera-ini yathiriirio kirio turathimite nakio tutigũthie thina-ini tuticoka na thutha thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno tutoranirie ni tondu ni uri tha na hinya waku ni muingi na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Jesu agĩũka ndĩgakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko
kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana uruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũ inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũmĩrĩire gũtirĩkairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova, Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, rĩiyũrĩte mwaki wa marakara, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka nĩngakorwo, wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na